Edday rĩu nĩarĩkĩtie gũbunja record nene na ya mwanya mũno, making her among the first few Kenyans to ever hit this target kana this mark, na Akenya nĩ akenu mũno magĩkũngũĩra Edday. Oho makĩmwendithĩria more wins, more greater wins ahead. No, at this time they are so proud of her. Na in the comment section thutha wa ndeto ici gũkorwo ikiumbũka, amwe nĩ makorwo makĩonania atĩ indeed Edday is blessed. Na hashtag ĩrĩa yake ya nothing but prayers, it is more than just a hashtag, nĩ mũreheire irathimo imwe cia mwanya mũno. Na today she is being celebrated countrywide na kũrecognizwo na njĩra nene mũno, and this is on Facebook, and this is after a post kana mbica ararekereirie 4 days ago gũkorwo ĩgĩsurpass over 100,000 likes, ũndũ wa magegania mũno. Not so many people ever get to reach such a point. No Edday nĩarĩkĩtie gũbunja rekondi ĩno by gaining over 100,000 likes on a single photo in just 4 days. Na mafans makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno celebrating this huge win ya Edday. Na oho makiuga not just the likes but also the comments, tondũ even the comments were very high. Comments cirarĩ makĩria ma 15,000 on a single photo, na mbica ti ĩngĩ nĩ ĩno Edday arakorirwo akĩrekereria looking so lovely. Na mafans marakorwo makĩmũ-reward with over 100,000 likes. So far the photo has over 103,000 likes, na no irathiĩ ona mbere gũkorwo attract attention ya Akenya na njĩra nene mũno magĩ-celebrate Edday. They really loved the photo and even the caption that she had, tondũ Edday araragĩrĩria verified mpoa, akiuria rĩu ĩkinyĩte ha, tondũ andũ nĩ marakĩhanyũka mũno, akiuga niliacha tumefika verified, sahi wewe umefika wapi? Tondũ ile mbio tunasonga nayo we. And that is when she shared this photo here, ĩrĩa so far attracted over 100,000 Kenyans, and even arĩa angĩ makĩrĩ nja wa bũrũri mafans a Edday nĩ makorwo makĩmũtũgĩria na njĩra nene mũno, magĩkiuga not so many people can be able to pull this. More so on Facebook, aingĩ makinyagia probably 16,000 likes, 30,000 likes, arĩ cio nyingĩ, but for Edday she managed to pull 100,000 likes. Na mafans nĩ akenu mũno magĩkiuga when Edday is happy, when their cheerleader is happy, they are happy too. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Edday is trending, Edday is being recognized in the entire country is among the few people arĩa manahota gũkorwo magĩkinyia such likes on a single photo on social media. Na congratulations kũrĩ Edday. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.